Unyui wa njohi uthiĩte na mbere na kũnyita mĩgwate mbeũ njĩthĩ na athuri itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, na ona thengia ya mbara ĩno gũkorwo ikĩrwo atĩ nĩgĩte na ũhotani, kũrĩ na gĩkundi kĩa arũme gĩthiĩte na mbere na kũremererwo nĩ gwĩkũra mũtego-inĩ wa ũrĩu. Paul Gathugo nĩ aratarĩria. Kuma rĩrĩa ndamenyire niĩ kuma 1999 na ndirĩ ndakomba, na niĩ ndirĩ baba na ndirĩ mami. Akĩheagwo bure ithuĩ ĩni nĩ kĩrĩa wona handũ hogũre mũtu ũragũra njohi. Francis Kamau akiuga atĩ kuonekana kwa njohi cia raithi itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩnene gĩthiĩte na mbere na kũhotomia mĩtũrĩre mĩingĩ ya mbeũ njĩthĩ. Veronica Wakonyo ũrĩa warĩ mwendia na mũnyui akiuga atĩ mũndũ no athirwo nĩ mũng'aro amu wake nĩ wathirire. Ndekorire gũkĩnyua ũguo ngĩrũma nĩ gũtiga rĩu ndarora mũciĩ ndamenirwo. Rĩu ndamena mũciĩ na ningĩ kiuga ngĩkĩnyua njohi atĩ hau nĩ ũgũteithĩkĩra. Njohi mũndũ ti kwenda akoragwo akĩenda, nĩ ũthiaga ũgatiga ũgacoka ũgekora. Koguo naya maranyua ti atĩ nĩ kuuga atĩ nĩ mũndũ mbia nacio, nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga akĩnyua. Tondũ ona niĩ ũguo noguo njikarĩte, nĩ njikaraga ngaigua ndĩna mũng'aro wayo, no nĩ ngeragia kwĩra Ngai aninĩre ũndũ ũcio. Nĩ kumana na gĩtũmi gĩkĩ gĩa kũrwo nĩ mwĩhoko gĩtũmĩte amwe ya arĩa manakorwo moreire ũnyui-inĩ wa njohi kwa mĩaka mĩingĩ ta Paul Waithera. Ũnyui wa njohi nĩ ũthũkĩtie mĩciĩ, ũkagĩa nginya na njũragano, nĩkĩo mũraigua andũ nĩ maroraga, ũkaigua mũthuri wa mũtumia nĩ oraga ciana. You know, maũndũ macio nĩ maracũngĩrĩria nginya ikuũ, tondũ mũndũ akira ũguo akagĩa na stress, mũthuri okaga agakoma nja, ndaringĩra nyũmba, akoraga nginya ciana, mũtumia nĩ kuona nginya mũthuri ũrĩa wamũhikirie ndokaga na hatirĩ ũndũ okaga gwĩka. Hamwe na anyiti itemi angĩ kwarĩria anake ana kũmera atĩ gũtiga njohi kwanjagia na mũndũ gũtua itua na kwenda kwanjia mũtũrĩre mwerũ. Gũkũ gwitũ andũ anini na ethĩ nĩ mathirikĩte mũno nĩ ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia, na tũgacokeria MCA wa Mũting'oe ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwitũ wa kũmwĩta na agoka na agatuĩka wa gũtũhe ranji na agatuĩka wa gũtara imwana citũ. Ũrauma mĩciĩ na ũrauma mĩciĩ mostly nĩ ũndũ wa rejection, tondũ mwana ũyũ rĩ aigua ndarendeka, number 1 ogo ndarendeka mũciĩ rĩ nĩ arorĩra handũ arorĩra, oka kambe akanyitwo nĩ anake angĩ na magathiĩ rĩu gũkĩnyua, akaigua nĩ iganĩire na etĩkĩrĩkĩte kũu. Ũndũ ũngĩ ũramatindĩkĩria kũu nĩ wagi wa mawĩra. Nĩ thĩna ũrĩa atarani maugĩte atĩ mũndũ angĩaga kũnyitwo guoko na thiĩ na mbere na kwagĩrwo kĩene no aremwo nĩ kwĩruta na orĩre kaimana. Ona thengia ya thirikari gũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩini citiganĩte cia kũhukia ũrĩu matũũra-inĩ, namba nene ya anake no marathiĩ na mbere na kũgiĩka ũrĩa mangĩkũra ũkombo-inĩ wa ũrĩu. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.